gũteangagia mamilioni ma mbeca nĩ kwaga wĩhokeku na indo cia mũingĩ. Na andũ atatũ arĩa moragirwo nĩ ekinaĩ itũũra-inĩ rĩa Mlango kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mathikĩtwo. Thutha wa kĩrĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka o wega twacokereire na ithuĩ tũkonyithia marĩa mothe tũrĩ namo tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi taũrĩ na njĩra ciĩko njĩtagwo mũrũiki wa mũcoki twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ mwaki mũtitũ-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nyeri. Mwaki ũrĩa ũkoretwo ũgĩakana kwa ihinda rĩa thikũ 14 mũtitũ-inĩ wa Aberdare na gũcina makĩria ma ĩka 40,000 waya kũhorio ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 ciũkĩte. Horo ni kuringana na maafitha a rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS arĩa maugĩte atĩ kwaga ũguo Akenya nĩ makaigua marũrũ ma mwaki mĩeri-inĩ yũkĩte torĩa Martin Mũnene aratarĩria. O nĩguo mũtitũ kĩrĩma-inĩ igũrũ kĩa Aberdare kũhuana mwaki ũgĩthiĩ na mbere gũtamba ona gũtuĩka ti mũnene ta hau kabere. Kuria mwaki ũcio ũgereire no mũhu ũroneka na ndogo nyingĩ. Kuringana na afitha wa KWS Karimenu, rĩrĩa mwaki ũyũ wambĩrĩirie nĩ ũtambĩte nginya makĩria ma ĩka 40,000 no akauga mĩhang'o yao ya kuhoria nĩ ĩgĩte na umithio. Zile jitihada tumekuwa tumeweka za kuhakikisha kwamba tunazima moto huu nafikiri zinafua dafu na tunaweza kuwa tunaelekea kwamba labda kesho tunaweza malizana na moto huu. Bakari akiuga atĩ ona gũtuĩka andũ no mage kuona hathara ya mwaki ũyũ kahinda-inĩ gaka kũngĩaga kura njũĩ nyingĩ no ihwe. Kuchomeka kule kufatwe na muda mrefu miezi 6 ama zaidi ya ukame zaidi, hapo nafikiri maji yatapungua kwa mito yetu. Hapo na kuhakikishia kwamba mambo yanaweza fanyika hivi. Ni atarĩirie atĩ njũĩ iria ciumaga mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ cia bata gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na ona nja kuona nginya rũĩ rwa Thagana rũheagwo maĩ nĩ njũĩ iria ciumaga gũkũ. Halafu kuna mto unaitwa Sagana kutoka pande ya Aberdare bado na teremko nashikana na Chania, na kuna mto naenda Murang'a unaitwa Mtogura. Kwa hivyo kuna mito kadhaa, tena mito muhimu mikubwa yenye maji mengi na ni muhimu sana kwa taifa letu. Afitha oyo akiuga atĩ ona gũtuĩka mĩtĩ ya ũndũire ĩrĩa ĩrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ ĩrĩ oho nyeki nĩ hĩu na akauga kuona nĩ kwanjĩtie gũthuthua kwaya gũcoka ũrĩa kũrarĩ mbere ya kũhĩte. Hivi punde nafikiri mvua ikifika pale tutaweza kupata mbuga ikianza kurudi katika hali yake vile ilikuwa pale mapema. Hasa nyasi ndio zimeumia zaidi. Miti ile ya kale miaka mingi hiyo bado imetulia iko sawa. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba Mwenyezi Mungu anatuangalia. Gũkĩrĩ ũguo arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũyũ nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki makĩria na kũmenyerera mũtitũ ũyũ kuona ni utonga wa bũrũri. Na kuna wale tu ambao tabia zao ni zile kutaka kuleta uhalifu tu kila wakati. So wao labda wanatakana wafahamu kwamba nchi nzima inategemea rasilimali zetu. Kiumia kĩhĩtũku maafitha erĩ nĩ makuire makĩgeria kũhoria mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene. Kũngĩra kwa rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa Kemri rugĩte atĩ rwagĩ mũthemba wa Anopheles stephensi nĩ rũingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kũratuĩka mũthemba ũyũ wa rwagĩ ũrehitha mataĩri-inĩ makũrũ marĩa matiganĩirio, matangi-inĩ, mĩkebe-inĩ na nginya kũndũ kũngĩ kũrĩa gũkoragwo na gĩko na nĩ rũracira na gĩkĩro kĩnene gũkĩra mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ ya rwagĩ. Mwasi wa Ndio wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Rwagĩ mũthemba wa Anopheles stephensi rũthundũrĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa rũkiuga nĩ rita rĩa mbere kuonekana bũrũri-inĩ amu mũgarũ na rwagĩ mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩbithaga kũndũ kũrĩ na ũgunyu wa maĩ. Rũrũ rũciaranagĩra taĩri-inĩ, mĩkebe-inĩ ĩrĩa ĩtiganĩirio, matangi-inĩ na kũndũ kũrĩ na gĩko.
Kuratwika rwagĩrĩru rwonekete miena ya Laisamis na Saku kaunti-inĩ ya Marsabit hĩndĩ ya ũthuthuria wa tabarĩra ya kũbũrana na mũrimũ wa malaria ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mbere ya ũthundũri wa rwagĩrĩru bũrũri-inĩ rũroĩkaine kuoneka itarũ-inĩ cia Asia ya mũburo wa irathĩro na mabũrũri-inĩ ma Arabu. Mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa rwagĩrĩru rwonekete nĩ Djibouti, Ethiopia, Sudan, Somalia na Nigeria. Kuona nĩ rwagĩrĩru ratambana gĩkĩro kĩa igũrũ, mũingĩ ũrĩtio kũthiĩ na mbere na kũbũthĩra neti na ndawa cia kwĩgita mĩthemba yothe ya rwagĩ nĩguo kũnyihia gĩkĩro kĩa wongerereku wa mũrimũ wa malaria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩna kũrĩa warĩ komishona wa mĩgũnda Sami Mwaita nĩ athĩtwo nĩ igoti kũrĩha ciringi milioni 5 nĩ ũndũ wa kwaga wĩhokeku na indo cia thirikari hamwe na kũima thirikari mweke wa kũhũthĩra mũgũnda wayo kwa ihinda rĩa mĩaka 22 thutha wake gũkomborithia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa rũhonge rũrĩa rũramataga iharo cia ndege kwa ihinda rĩa mĩaka 99 kaunti-inĩ ya Mombatha. EACC nĩ ĩgwatĩire mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa mũigana wa ciringi milioni 70. Mwaita na kambuni igĩrĩ iria komborithĩtie mũgũnda ũyũ othe morĩtio marĩhe mũigana wa ciringi milioni 30 na kũrũgamĩrĩra hathara ya cira ũrĩa ũkoretwo kuo. Igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ rĩhete commission ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ rutha rwa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa makĩria ma nuthu ĩka itũũra-inĩ rĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha. Mũgũnda ũyũ ũrĩa wakĩtwo nyũmba ya rumu 3 waigĩtwo keheri-inĩ ũrĩ wa rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege KCAA hamwe na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera na wakomborithirio kũrĩ kambuni igĩrĩ mwaka-inĩ wa 1998 wa ciringi 32,000 o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka 99 yũkĩte nĩ ũrĩa warĩ komishona wa mĩgũnda Sami Silas Komen Mwaita. Mũgũnda ũyũ wa mũigana wa ciringi milioni 70 ũkoretwo ũikarĩirwo nĩ kambuni igĩrĩ, Bandsoft Limited na Equitronics Limited. Komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC ĩrĩa yoĩkaine KACC hau kabere yathire igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2009 ĩkĩenda mũgũnda ũyũ ũcokerio thirikari kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Mũcirithania Lucas Leperez na Ikuni akĩrekereria itua rĩake arathanire taito ya mũgũnda ũyũ ĩkanjwo kuona yaheanirwo na njĩra ya Google thutha wa wabici ya mĩgũnda ĩrĩa yarũgamĩrĩirwo nĩ Sami Mwaita gũkungio wara. Thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa KCAA nĩ kũheo taito njerũ rĩrĩa thitangwo arĩa nĩ Sami Mwaita na kambuni iria akomborithĩtie mathĩtwo marĩha ciringi milioni 30 nĩ ũndũ wa gũkungia thirikari wara na gũikarĩra mũgũnda ũyũ kwa mĩaka 22. Sami Mwaita orĩtie arĩhe milioni 5 arĩ mũndũ kĩũmbe rĩrĩ na kambuni ya Bandsoft na Equitronics mekũrũgamĩrĩra hathara ya cira ũyũ. Komishoni ya kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũregwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ na thirikari na njĩra cia Google. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩna kuo andũ atatũ arĩa nĩ arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ ya Isiolo hamwe na mũthigari wa mũhohio arĩa maroragirwo mũthenya wa ira nĩ ekina ya kuma kaunti ya Samburu itũũra-inĩ rĩa Mlango Isiolo nĩ mathikĩtwo. Atongoria na nginya mũingĩ wa kaunti ya Isiolo rĩu marauga nĩ manogete nĩ gũkoragwo magĩthika andũ a mahinda kwa mahinda rĩrĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya ĩthararĩte kwa ihinda taũni-inĩ ya Isiolo mũingĩ ũgĩtabania mĩrũrũngano ya gũtetia njũragano iria ikoretwo igĩtabania. Haro Njoroge wa Maina no wĩna riboti ĩno. Ino nĩyo mbica ĩrĩa ĩgũmĩire taũni ya Isiolo mũthenya wa Kiumia, mũingĩ na atongoria a mũingĩ magĩtabania mĩrũrũngano na gwakia mĩaki gũtetia kuongerereka kwa njũragano iria mũingĩ wa kaunti ĩyo na makĩria itũũra rĩa Mlango wodi-inĩ ya Burat maratũngio nĩ ekinaĩ na aici a mahiũ arĩa marauga nĩ a kuma kaunti ya Samburu. Hapa Burat ndio imekuwa mazishi yetu kila wakati. Sisi wa mama tuko na uchungu, wa mama yetu wote wamebaki yatima. Mama baba kila siku wanauliwa, watoto wanauliwa hivyo. Allahu Akbar. Maya makihanika mbere ya mathiko ma andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na arĩithia erĩ na mũthigari ũmwe wa mũhohio arĩa maroragirwo itũũra-inĩ rĩu rĩa Mlango nĩ arĩithia kuma Samburu methaĩte na mĩcinga na maraia mũcinga wa mũthigari ũcio wa mũhohio.
mathiko-ini macio muingi na atongoria itura riu ria Brat marauga ni manogete gutura mathikaga andu ao. Kila wakati hapa yetu ni kilio. You can see it here. Hii watu waliwacha watoto wao wayatima, wanawake ni wajane. For how long? Kawaida yetu huwa tunaleta mili hapo na kuongea na media na kuzika na kuondoka tu. Hiyo imekuwa mtindo. Nafikiri hii kaburi tukiangalia almost 70% ni watu wameuawa na wajangili ambaye tunaweza kusema ni wajangili ambaye Mwenyezi Mungu aliweka jirani yetu hapo. Itura riri ria Mulango tirigeni na njukaniriro cia kinduriri na njukaniriro ya ihinda riri iracungiririo ni nyeki iria yamerire muthiaini wa mwaka muthiru yaura. Hata hii nyasi kidogo ikaba hata haitoshi mwezi moja, lakini unaona kuna watu ambaye iko AK47 na G3. Niliona mkutano ambaye imekuwa shared na governor ambaye hao viongozi wote wameongea. Wacha tukae pamoja, wacha hii nyasi kidogo tukule pamoja, hakuna mtu atakusikia. Ni risasi na nguvu na kutoa wale wenyeji hapo ndani. Thirikari iratabania mugururio wa kuhurana na ekinaĩ a uici wa mahiũ na njũragano rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley, kaunti-inĩ cia Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo hamwe na Turkana, na kũratuĩka ekinaĩ acio rĩu mathamĩire kaunti-inĩ ya Isiolo. Kama serikali imetangaza disturbed areas na moja hiyo disturbed areas imeweka ni Samburu, the best option serikali ya Isiolo wangeweka buffer zone, kwa sababu hiyo ndio inafanya influx kutoka kwa jangili wale wengine wakuje pande hii nyingine. Hapa nimekuwa Solota. Hata Solota hii hata mimi hawezi jua namna. Mimi umri yangu bado ona kitu kama hicho. Mahali kwa serikali kila siku watu 5, watu 6 na hakuna hatia ameshukuliwa. Mr. Kindiki, we will not cry anymore because inafika mahali unaomba the national government ikusaidia. This goes from Matiang'i to now, tumekaa tukilia. Tumepoteza baba, ndugu, each and every time. It's either they arm us tujisaidia or watusaidie na the security that we need. Hadwini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kuma mwana ucio tugutware kaunti-ini ya Laikipia kuria mwandiki mukaru ministry-ini ya miako Charles Hinga augite waki wa thoko ya kiriu tauni-ini ya Nanyuki thiini wa kaunti ya Laikipia ni ukwanjiriria ica ikuhi. Akiaria hinde icera thoko-ini yo, Hinga augite thoko igakorwo na utheri wa kuigana, mai na nginya handu hatumia kuongithĩria tukenge twao. Aniongereirie ati wona waki ucio wanjiriria anake a kaunti ya Laikipia ni makaheo mawira toria Kate Muthoni aratarĩria. Akinyitanira na atongoria matiganite a kaunti ya Laikipia ta Governor Joshua Irungu na mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩako Charles Hinga ahungurĩte mĩena ĩtiganĩte ya thoko ya Nanyuki na kwaranĩria na onjoria. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Hinga eranĩire atĩ mĩhango ya gwaka thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Nanyuki ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ica-inĩ ikuhĩ, kũrĩa thoko ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo na maĩ na thitima. Kabla hata tulete watu wa kuanza kuchora, tutafanya kitu inaitwa kujisajili, enumeration. Tunahesabu alafu hiyo list tutaibandika hapa. Mnaelewa je? Sinaona kuna ofisi hapa, tutabandika hiyo list hapa, ili kama kuna ukora, si nyinyi mnajuana kweli? Si mnajuana? Sasa ukiona jina strange hapo hivi, si mtachomoa hiyo jina? Hinga augite mihango ya waki yambĩrĩrio, ayuthi a Laikipia ni magakorwo makĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ atongoria a kaunti ĩyo. Huyu ndio engineer ambaye ninamwachia kufanyia hiyo kazi. Sasa wakati tunachagua contractor jenga, make sure vijana wa hapa wamepata kazi, kwa sababu ni haki yao. Atongoria a Laikipia ni mamenereirie turianime turia tukoretwo tukigeria kwigwatira gicunje kia mugunda wa thoko iyo, makiuga matigwitikira onjoria mahinyiririo ni aici ya migunda. Na nihakikishie watu wa Mutuba, hiyo mahali ni ya serikali, kwa hivyo hakuna yeyote anaweza sema ni yake. Kwa hivyo tajenga yote, soko yote itakuwa yote mzuri, na tutafanyia na ndio mweze kupiga biashara yenu mzuri. Wale walikuwa na nyemelea hii soko ya Mutumba, mukiritithie thutikageo. Ile soko ni ya wenyewe.
Soko ni ya wananchi, sio ya wenyewe. Gavana Irungu augite ndegwitikira uteti uthararie tabarire iyo iria yeranirwo ni President William Ruto mweri muhituku. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kit Muthoni. Tukaba tuikire ukinya hau tukinyite wana twacokereria ici no imwe cia riboti iria turacoka nacio na tugicokereria Kalonzo Musyoka kugatetia Wiper ni marasherwo macere thingire wa iregi. Tokea Lands Kenya twena mugoda juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Hihi shira cia ugakuria migode kigaiwo ni Dagma Mwareko amokira Victory Gardens Phase 3 Kangundo Road kilomita 2 kumarami beine 380,000 deposit ne 100,000 maina vitima zipo title deed tayari na guamuri 24 February Valentine season muratwaro muri ere Valentine's Ridge Phase 2 Malindi daika 25 Kumatauria Malindi Burotine 50 by 100 Baine 125,000 Hamwena title deposit ne 25,000 Thibone 0740 888 222 Dagmalans, we promise we deliver. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemwe yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi, basi. Na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? No maachia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina aloe vera na okay. Aloe vera ni heaga ngothi mai na igaikara na ugunyu mwega. Geisha, long lasting family soap.
Eneo rina mufango wa kugura broti thiini wa gated community horeru wega. Gaka ni kanya gaku ka mwisho ga guikara thiini wa Victory Gardens Kitengela iria ihaririirio ni Optiven. Gated community no iri na barabara cia thiini cia maram, solar street lights, mai na thitima, parks cia kuhuruka, miti mihande rwere-ini rwa internal streets, no broti nini digaru. O wale a ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 iri ta cashback nigetho tuge mwendwa waku. Tuhurire thimu kuhetukira 0790 300 300. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Ingenda uthie ucemanie na uria arugamirire fonda na niguo muone kiria atuharagiriria no muone kinya urimi wa ng'ombe na thutha ucio ni turenda muone uria twikaga value addition ya indo icio ciothe tuthondekaga. Feeding our animals tuhuthagira kindu twitaga TMR concentrates, silage iyo na foda. Tuhuthagira mabebe macio, tuhuthagira thara na nitu adaga kindu kumuhe more nutrition yetagwo sweet potato vines kana magwasi. Victory Gardens Kitengela iria ihaririirio ni Optiven. No broti nini digaru. O wale a ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 iri ta cashback. Tuhurire thimu kuhetukira 0790 300 300. Tucokereria tuhukire uteti. Utongoria wa kiama kia Wiper ni worotete thirikari ya Kenya Kwanza ukiuga thirikari ireka uria wothe ingihota kurehe njatũkano thiini wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Thiini wa ndumiriri ya Wiper kuri andikia mohoro mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, kiama giki gikinyiririe ati gitire na mubango wa kuma thiini wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na ati riu ona ni hindi kiratambia miri yakio matũra-ini. Ngige wa Nyamu ni aratarĩria. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ gukoretwo na njatũkano gatagati ka amemba ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ndũgamano ici ikĩrĩkana gũcũngĩrĩrwo nĩ amemba ciama cia Jubilee na ODM arĩa marakoretwo magĩa na gĩikaro na president thingira-inĩ wa iregi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩama kĩa Wiper kwĩhanda na kuga kĩo gĩtirathama kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno. We the Wiper Democratic Movement have resolved the following. Number one, that we firmly remain in the Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Number two, that we fully support the ongoing Azimio la Umoja One Kenya People's Barazas. Number three, that we will conduct a massive nationwide membership recruitment drive as a party. Ni undu wa micemanio ya muingi iria ratabanio ni ngwatanĩro ĩno icigo-inĩ ngũrani, kiama gĩkĩ gĩkinyĩrĩirie gĩgũthiĩ na mbere nginyagia gũthingata thirikari kũruta wĩra wayo na njĩra njega na gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ wacokio thĩ. We the leaders of the Wiper Democratic Movement want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state. Despite all their efforts, we remain united and indeed intact. Kiama gĩkĩ gĩkoretwo na cikaro cia thikũ igĩrĩ mwena wa Naivasha, gĩkiuga gatagatĩ ka maũndũ mangĩ macirĩire nĩ kũnyita mbaru magavana arĩa mathurirwo na tigiti wa kiama gĩkĩ gũtwarithia na mbere ũtongoria matũra-inĩ. As a party, we have also resolved that our county assembly members should fully support our governors and work together as a team. Kiribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Tukomanyithie ciĩgiĩ ũrĩmi rĩu. Ica ikuhĩ ũrĩmi wa thamaki nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũgucĩrĩrio na thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩrutĩire kũhe arĩmi thamaki na njĩra ya kũmateithia na kĩgĩna gĩa ciringi 250. Arĩmi 258 nĩo magunĩkĩte na mbeca ici, amwe makiuga nĩ manjĩrĩirie kuona umithio thĩinĩ wa ũrĩmi wao wa thamaki, ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi wa thamaki ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, ikundi cia arĩmi nĩ cianjĩtie kwamũkĩra thamaki nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũyũ. Tũrahota kũhe arĩmi aitũ thamaki iria mekũhota kũrera
o murimi ni araheo fingerlings 1,000 na ni mahetwo mbere yo pond liner haria wenyewe mahotire kuyenjera pond icio na magithondekera na nĩ tũkũmahe nginya irio cia kũrĩithia thamaki ici. Gavana wa Igũrũ augĩte atĩ muoroto wake nĩ kwarahũra biacara ya thamaki kaunti-inĩ ĩno kumagia ciringi bilioni 12.8 nginyagia bilioni 30 o mwaka gũkũ arĩmi arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ. We are all aware that agriculture is the backbone of our county's economy. Through our Wezesha Kirinyaga program, we have been implementing a robust program to increase agricultural productivity with an aim of putting more money in the pockets of our farmers. Ũteithio ũyũ ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ ikundi cia arĩmi, rita rĩrĩ ikundi cia andũ ethĩ ikĩingĩrio mũbango-inĩ ũyũ na njĩra ya kũheo mathomo ma ũrĩmi wa thamaki. Nĩ tũthomithĩtio ũhoro wa gũbomu ikundi ngũrani nĩguo tũhote kũmenya ũrĩa thamaki ingĩtũteithia ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Obitha mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga John Gachara eranĩire atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũrĩmi ũyũ na njĩra ya kũhe arĩmi aya irio cia thamaki na mũthia kũmakĩra thoko mwena wa Kagio kũrĩa kũrĩendagĩrio thamaki ici. Tũramethera thoko na nĩ tũraka thoko Kirinyaga kũrĩa arĩmi othe a thamaki marerehaga harĩa hakuhĩ na Kagio market nĩ kĩndũ ta kilomita 1 bara-inĩ ya gũthiĩ kuma Kagio gũthiĩ Kutus na nĩ marerehaga thamaki ciao hau tũkahota kũrĩma makahota kwendia na nĩ tũgũtrain arĩmi ona andũ ũrugi wa thamaki kũrĩa thamaki nĩgetha thoko ya mbere ya thamaki ĩkorwo arĩ Kirinyaga kamũira twĩcirĩtie ũhoro wa ku add value na kũciendia na kũnja. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi makiuga atĩ nĩ manjĩtie kuona umithio wa ũrĩmi wa thamaki. Na nĩ ũndeithĩtie mũno na nĩkĩo nĩ ndĩracokia ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ ndarĩkia kũ receive 1,000 fingerlings na nĩ tũteithĩkĩtio mũno na no njokerie ngatho county government and the government nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngana kwa andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona nĩ morĩtio kwĩtĩkĩra ũrĩa matariĩ na gũkorwo na kĩoneki gĩa gwĩka maũndũ manene kũrĩa maikaraga na nginya bũrũri-inĩ ũrĩ wothe. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũringana na gĩkundi kĩrĩa kĩrugũrĩtie kambĩini ya kũheana mĩtĩ 200 ya gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona nĩguo mahote gũthiĩ thukuru-inĩ wa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti ũyũ mwena wa Thika. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ akiuga atĩ mĩtĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta white cane ĩrĩ na ũhoti wa kũmenya rĩrĩa mũndũ akuhĩrĩria rũthingo kana nginya ihiga nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa andũ acio matũnganaga nayo makĩgeria gũthiĩ. Masi wa Ndia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona Thika nĩ igongona rĩrĩa rĩbarĩirio nĩ gĩkundi kĩa Johari Africa ĩgĩkĩbeana mĩtĩ 200 ya gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona, mĩtĩ ĩrĩa kũratuĩka ĩrĩ na ũhoti wa mwanya ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wakĩo James Ng'ang'a aratarĩria. Twacoka twaheana devices ingĩ ciĩtagwo fourth eye assistive technology ĩratũmĩka na white cane ĩka-attachwo na nĩ ndonania ũrĩa tũra-attach aha white cane-inĩ ĩna indo ciĩtagwo infrared cameras na mĩa technology nĩ advanced thaa ici na ici cirateithia mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa kuona agĩthiĩ na bara ĩka detect obstacles ta thingo mĩtĩ obstacle yothe ĩ mbere yake na ĩka vibrate. Koguo nĩ akũmenya mbere yake either 0.5 meters kana 1.5 meters kana 3 meters hena obstacle na nĩ ngũhota kweherera. Koguo ona atarĩ na mũndũ ũngĩ ũramũteithia na gũthiĩ na bara nĩ akũhota gũthiĩ ika na ahote ku avoid ici obstacles. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ augĩte mĩtĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta white cane nĩ ĩteithagĩrĩria arutwo na arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona kũthiĩ ona kũndũ matamenyerete, akiuga ũkoragwo ũgwati mũnene rĩrĩa mũndũ awĩiga thĩ amu nĩ raithi gũcemania na mũtino barabara-inĩ. Mwana atarĩ na kamũtĩ kau ga gũthiĩ nĩ akoragwo na thĩna tondũ ndangĩhota kũmenya maybe handũ hena irima, handũ hena ihiga ona kana handũ hena kĩndũ kĩngĩ mũgũtha. Koguo that white cane nĩ mateithagia mũno ona hĩndĩ ĩrĩa marakĩra bara mwana ũcio rĩrĩa ena white cane gũtirĩ ngari ĩngĩmũgũtha tondũ nĩ reflector ya kuonania hena mũndũ wĩna disability ũrahĩtũka bara.
Mũcirithania wa momwe igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko ũrĩa ũtakoragwo na ũboti wa kuona ndagĩtarĩ Kibaya Laibuta ugĩte nĩ ũndũ wa kĩba kuona arĩa matarĩ na ũboti wa kuona nĩ mathutũkanagio, akĩũria mũingĩ kũmona na njĩra ya atĩ tiga wathe wa maitho andũ aya no meke maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo nĩ andũ matarĩ na wathe ũyũ. Jambo moja ambalo lazima tukubali kwamba we are very often discriminated upon. Si ni kweli? Mtu akikuangalia anaona tu you are a VI, you have a disability. That's what most people see. But we also want to work hard and prove our worth so that people see our real human worth, because we have dignity to protect. Na lazima pia bidii yetu itutambulishe kuwa wanaostahili heshima na sifa. Ere njĩra ya gũkũngũĩra ibeo ngũrani iria marĩ nacio, mũrũgamĩrĩri wa ũrutithia wa nyĩmbo bũrũri-inĩ Ezekiel Mutua orĩtie arĩa marĩ na mawathe ngũrani gwĩtambũra amu marĩ na ũboti wa gũtuĩka kĩrĩa mũndũ endaga gũgatuĩka. Always say ninaona nikienda mbali. Always speak positive and do not allow negative thoughts to bring you down. I agree to the request. Who made it? I think they know that if these guys are talented like they are sang here and they want to be recorded, please Mwalimu, I take full responsibility for that. So I will come to see you. I will sponsor both the audio and the videos, and I will ensure that we promote them. Kuringana na ndari ya mwaka wa 2019 andũ 333 520 nĩo matarĩ na ũboti wa kuona bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩrĩ arĩa magaga mĩeke ya kuthoma, kuona mawĩra na indo cia kũmateithĩrĩria mĩthiĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩcokereria ikundi cia boda boda gũkanĩrĩra na andũ atatũ kũgurario kaunti-inĩ ya Kisii. Top Care Lands Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Landed Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deed wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma Nanyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Gwa kahinda ka miaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magiteithĩrĩria arĩmi na ahũri biashara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biashara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biashara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709692000 kana wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Top Care Lands Kenya. Muriega
Jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Alerts. Woka goko Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha wa gukwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38 goko turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda eno eri tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Tucerana Roiro Town kana tuhurire thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Niguo wigwatire mugunda prime kundu kuria kurakura na reti nene muno mwena wa Malindi. The Haberland Limited rune maragwitira Prestige Gardens Phase 1. Ne brotire dagika 25 kuma Malindi CBD. Na nihutetie barabara ya Salagate Bypass. 8th acre urenderio na introductory offer ya ngiriga na rimwe. Ugoku no wake muciĩ waku. Holiday home kana wambia project yoremi. Namba ya thimũ nĩ 0707 177 177. She was crying when I met her. She cries harder today. Nitukureheire project njeru nio Kitengela Lenchani Phase 6. Twaririe kuhetokera 0716 833 358 orege 0716 833 358 kana utusherere Nairobi Information House Kitengela ne Newton House na Bypass Kamakis. Itocokereria maabitha a kuhurana mwaki thiini wa kaunti ya Kiambu ni mateithiriirie kuruta mwiri wa Samuel Kenyanjui kuma demu-ini ya Karimenu 2 thutha wake gutindiruka muthenya wa ira na kugwa thiini wa demu iyo. Kurumirira ikuo gia Kenyanjui aikara itura ria Gituamba mwena wa Gatundu ya Rugongo ni maracaka ya makiuga demu ino etuikite ugwati kuri muingi kuona uyu tiguo mutino wa mbere kuoneka na riu marenda demu ino irigirwo. Njoki wa Wanderi no wina ripoti ino. Samuel Kenyanjui ararikana arari thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ itũra rĩa Gathanjĩ gũcerera mũrũ wa nyina rĩrĩa aragĩire na mũtino wa kũgwa demu. Kenyanjui arethaga ndaraca ya gũkĩrania demu ĩno rĩrĩa aratindirũkire na kũgwa demu-inĩ ya Karimenu. Mageria make ma gũthambĩra nĩguo ehonokie nĩ maragũthire ihiga thutha wa maĩ kũmũkĩria hinya. Twĩ thĩna wa tũkora mathaa ma hwaĩ-inĩ uria tutekwirigiriire gitumi ni tuthaithite thirikari muno ituirigire demu ino na matire maroya ikinya koguo turi arakaru na tari mwana ke ucio kuria guthiaga gucaragia ndaraca ya kuringira na twagire guthondekerwo ndaraca tukihoe thirikari ituirigire demu ino. Aikari maugite uyu ni mundu wa gatatu gukwira demu-ini ino kuma riria waki wa demu ino ya bilioni 24 wambiriirie makioria thirikari imeirigire niguo kurigiriria mitino makiria. Damu ino ndiri yairigirwo andu matiarihirwo na taru muthuri ucio tondu ni tumoe no wa guku itura euka gwetha ndaraca akinya guku aga ndaraca. Maugite kwaga kuirigirwo kwa demu ino ni gutumite marituhirwo ni mihango yao ya o muthenya kuona riu matingihota guthi gutua macani rucini ndera-ini cia damu ino ni undu wa gwati wa gutindiruka. No ria tuokaga gutua macani tene thinacara ndungiuka tondu urona ta mundu angi gukora guikie rui koguo riu tuingiraga macani ni ta thaa cigana ithatu. Aikari aya matigitwo makiuria thirikari nene eheke kuhingia kiraniro kio gia kuirigira demu ino niguo kunyihia ugwati urio mangetheire. Kiribotera Inoro TV chetagwo Alice Njoki wa Wanderi. Egimono Njoki wa Wanderi ni ripoti yo kugena kwa maabitha borithi kaunti-ini ya Kisii ni mambikite uthuthuria wa ukura na kihumo kia ndũgamano
ire yumĩrire mũthenya wa ira gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ cia atwarithia a nduthi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Kisii. Andũ atatũ nĩ maraguraririo thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio. Mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ atwarithia a nduthi a mohoro wa Kenya Kwanza magĩtetia mĩario ya atongoria amwe a mohoro wa Azimio hĩndĩ ya mũcemanio wa gĩũteti kĩharo-inĩ gĩa Kisii. Arĩa maragurarire matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Kisii, rĩrĩ andũ angĩ mũgwanja marigitĩtwo na gwĩtĩkĩrio mainũke ta ũrĩa Ngũnjiri wa Wanjohi aratarĩria. Nĩ mbica cia ndũgamano gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ cia atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Kisii thutha wa mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũratabanĩtio nĩ atwarithia a nduthi arĩa manyitaga mbaru mohoro wa Kenya Kwanza, ĩgĩũkĩrĩra mĩario ya atongoria a mohoro wa Azimio hĩndĩ ya mũcemanio kĩharo-inĩ gĩa Kisii kwarũrũka na gũtiga andũ 10 magurarĩte. Atwarithia aya a nduthi marang'ethanĩire metha ĩtanahio na matharaita mangĩ, gĩkundi kĩmwe kĩrĩ kĩa arĩa manyitaga mbaru mohoro wa Azimio na kĩngĩ kanyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Kũringana na Bernard Oino, ũmwe wa arĩa marahonokire kuo ciarera, marahithũkĩirwo wabici-inĩ ciao nĩ batoni ya anake arĩa maroigaga mahetwo hinya nĩ thirikari. Ilikuwa kwa ofisi kama kawaida kazi yetu, watu wakakuja ambaye walikuwa wengi sana, wakaanza kutufamia wakiwa wanasema wao wanapewa support na serikali ya Ruto. Hiyo ndio kitu walikuwa wanasema, wakisema ati hawatambui serikali ya county. Wanatutuanga wakisema hawataki kuona watu wote wa governor hapa, na wakifanya kitu yoyote hata kama watavunja hizo makio wachome, hakuna pali wanaweza pelekwa, wao serikali iko nyuma yao. Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati nĩ acakaĩte gĩko gĩkĩ akiuga nĩ kĩa ũnyamũ gũkũ akĩgirania ngero ĩno na thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ĩrenda kũhotomia uruti wa wĩra wa thirikari ya kaunti. It's unfortunate that we can witness this, and I'm informed that the gang which was attacking people with pangas and rungus were guarded by the police officers. Arĩa maragurarire marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Kisii, kũrĩa arĩa matararĩ na nguraro nene mararitwo na kũrekererio, gũkũ arĩa mena nguraro nene magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Out of the 10, 7 had injuries which were able to be treated and allowed home. 3 were fairly critical and had to be admitted. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa ndũgamano ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Na tũgĩcokereria rũgamĩrĩria thukuru cia kothi cia moko kwandĩkithia kĩgĩna kĩa NGCDF kĩmateithĩrĩrie. Tokea Lands Kenya, twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ni 100,000. Twacokereria tũgũtware kaunti-inĩ ya Nyeri, arutwo makĩria ya 1,000 thukuru ngũrani arĩa makoragwo rungu rwa gĩkundi gĩa Scout nĩ magomanĩte hamwe gĩikaro-inĩ kia Robert Baden Powell kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩguo gũkũngũĩra mambura ma mĩaka 166 kuma rĩrĩa Powell ũrĩa warĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩa Scout aciarirwo. Kũringana na bũrũri wa gĩkundi kĩu kaunti-inĩ ya Nyeri Grace Mĩcuki, mwaka ũyũ megũkorwo magĩkũngũĩra mambura mau na njĩra ya gũthomithia amemba njĩra cia gwĩkũria kũgerera nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria. Barabara-inĩ cia kaunti ya Nyeri nĩkuo amemba gĩkundi gĩa Scout arĩa marĩ gatagatĩ ka mĩaka 11 nginyagia mĩaka 18 kuma thukuru itiganĩte marambĩrĩirie gũthũithana mũtaratara merekeire gĩikaro gĩtĩĩku kĩa Baden Powell kĩrĩa gĩkoragwo kaunti-inĩ ĩyo. Scouting movement ni movement yoĩkaine atĩ nĩ koragwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ anini na kũmatrain gũkorwo marĩ andũ a tabia njega, magakorwo marĩ andũ ehokeku, andũ athĩki, na mwana anjĩrĩirio ha tondũ scouting movement ni andũ ethĩ. Nĩ handũ hega mũno ha gũkorwo atĩ tũkĩmenya mwana ũyũ nginya progress agĩthiĩ nginya agĩthiĩ secondary, agĩthiĩ university, nĩ mũndũ gũkorwo arĩ na mĩtugo mĩega. Arutwo makĩria ma 1,000 arĩa marĩ ikĩro ngũrani cia gĩkundi gĩa Scout nĩo mekinyĩtie kaunti-inĩ ya Nyeri nĩguo
gũgũkũngũĩra mĩaka 166 kuma rĩrĩa Powell aciarirwo, ona thengia ya gũkorwo akuire tarĩki 8 mweri wa Januari mwaka wa 1941. Ĩndĩ Scout makũngũagĩra gũciarwo gwake o mwaka, amu nĩwe wambĩrĩirie gĩkundi kĩu. Na twĩ haha na Kenya Girl Guides, twĩna Kenya Chambers of Commerce, twĩna Ministry of Education. Ũmũthĩ twĩna over 1000 ciana 1000 ciũkĩte o gũkũngũĩra movement ĩno ya Scout, na nĩho tũbundithagia Scouts behave, gũtuĩka andũ wega a community, matikoragwo waganu-inĩ community, na nĩo mabundithagia ciana iria ingĩ kũrĩa matũra ũrĩa makũhota gũikarania na andũ na gũikara wega. Scout yes nĩ tũteithĩtie irathĩe twarĩ kũu kampu, nĩ tũrathomithirio mawatho ma Scout, na mo Scout mwegera bataire gũkorwo niĩ hakonyera gwatuĩka mũjeshi ndarĩkia cukuru. Nĩngoragwo na iheo na commanding, nĩ kĩheo kĩa mbere, na ngoragwo ngĩhoya Ngai ũcio ũkorwo ũrĩ ũndũ wa mbere, ũkorwo ngĩ-command andũ anene, yani kũngĩra nginya tondũ nginya thauti-inĩ ndaheirwo njega. Kũringana na commissioner wa gĩkundi gĩa Scout County-inĩ ya Nyeri Grace Mĩcoki, mwaka ũyũ matanyĩte gũthomithia arutwo aya njĩra cia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Ũndũ wothe ũrenda gwĩkĩra online ũkoragwo ũkĩririkana mũthenya ũmwe wahota kumĩra, na nĩguo toĩko ũgatũma wage kuona wĩra kana ũgatũma ũcambe. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩmera maũndũ mothe maya maekĩra online, nginya nĩ ũndũ wa safety yaku, maũndũ marĩa ũrenda gũshare angĩkorwo nginya nĩ kũrĩa ũrĩ, andũ no mahote gũka na makũnyite tondũ nĩwe ugĩte kũrĩa ũrĩ. Koguo nĩ ngũhota ngĩkorwo ngĩmatara ngĩmera maũndũ marĩa mabata gũkorwo magĩkĩra online na ũrĩa mangĩkorwo me safe. Kũringana na aikari a Nyeri, thirikari yagĩrĩire kwanĩrĩra ceceni ya Baden Powell ta gĩgucĩrĩrio kĩa agendi kĩrĩa andũ mangĩthiĩ kwĩyondera na gũthoma makĩria. Mwanjĩrĩria wa scouting movement gũkũ nĩ kwathikĩtwo, na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũngĩhota gũkorwo tũkĩmarket ta as Nyeri County, tũkĩmarket na kũuja kũrĩ ĩrĩ ndũmĩrĩri ya agendi kũmonia atĩ haha nĩ harĩ ũndũ wekĩkire wa mwanya thĩinĩ wa thĩ, na mbĩrĩre yo ndĩrĩ kũndũ kwĩrĩ ĩrĩ o gũkũ Nyeri tu. Na kau nĩ kaũndũ tũngĩnyita na tũkendie na nja, na andũ othe arũmĩrĩri a scouting movement no mende gũka kuona kũrĩa mwanjĩrĩria wao athikirwo. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere ihinda rĩa thikũ 3. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nacio thukuru cia kothi cia moko nĩ iretio ũteithio kuma kũrĩ thirikari cia kaunti na nginya thirikari ya gĩbũrũri, makĩũria ona mbunge mamateithĩrĩrie na kĩgĩna kĩa NGCDF nĩguo mahote kũrũgamĩrĩra arutwo arĩa marĩ thukuru cia kothi cia moko. Arũgamĩrĩria thukuru ici makiuga atĩ aciari nĩ maremetwo nĩ kũrĩhĩra arutwo thukuru kũrũmĩrĩra ũritũ wa mũtũrĩre bũrũri-inĩ. Marauga arutwo aingĩ nĩ marĩkĩtie gũtiga thukuru kuona ona kĩrĩa kĩnini aciari mabatiĩ kũrĩha matirahota kũrĩha. Nĩ hĩndĩ ya mathako ma kĩbũrũri ma cukuru cia kothi cia moko cukuru-inĩ wa mathomo ma arutani wa Migori, kũrĩa arutwo a cukuru ici cia kothi cia moko magomanĩte. Arutani anene a cukuru ici rĩu makiuga atĩ ona gwakorwo thirikari nene nĩyo ĩrĩhagĩra arutwo bithi na mũciari atigĩirwo mũrigo o mũnini, mũrigo ũcio nĩ ũremete aciari aingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. We do call upon the county government and the constituency development funds to assist students, especially the parents, when it comes to commitment of paying school fees, so that we are able to improve the standards of not only athletics and competitions, other competitions, but also the standard of learning in our TVET institutions. Arutani anene a cukuru ici cia TVET nĩ mahinyĩrĩirie arutwo na aciari gwĩkĩrĩra kĩo harĩ ũkũria wa taranda cia arutwo, kuona taranda nĩcio irathũkũma makĩria mahinda-inĩ maya. Athletics is one of the most paying activities or activities in the Republic of Kenya today. So as National Polytechnic, we promote this activity so that our trainees who are able to compete at this level are also able to be given an opportunity to compete at the international level. And we do believe that the standards we have set today will enable them to be selected during the national trials by Athletics Kenya. Oho arutani aya maugĩte mathako ta maya ma mahenya maya gũkinya handũ mareme gũtabanio kũrũmĩrĩra ũgarũrũku mũnene wa rĩera ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na thĩ yothe. Due to climate change, we have very high temperatures.
and sports people cannot perform in areas with extremes. So we believe that through arrangements like this, the TVET sector is going to ensure that when they come for activities that relate to sports, our students will be planting trees. And even the organizers will be using methods that are environmentally friendly. Bũrũri-inĩ kũrĩ na cukuru makĩria ma 238 cia kothi cia moko, na namba ya arutwo arĩa mareka kothi cia moko nĩ makĩria ma 100,000 rĩu, namba ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 600 harĩ igana kũrũmĩrĩra wĩrutanĩria wa thirikari wa mĩaka 10 kũhinyĩrĩria aciari na arutwo metĩkire cukuru icio, kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene gĩa bithi ya arutwo magĩka kothi icio cia moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Riboti yo ya Harun Njoroge niyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 makĩrĩrĩ mbere. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na ndũmĩrĩri cigana na mbere tũgũtigĩte na tabarĩra ya mwanya ya njera-inĩ citũ. Mwarimũ Gĩthĩnji Rũheni arĩ hamwe na mũtumia wake nyina wa Rũheni kuma Gathaka gũkũ nĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ, arauga ateti rĩrĩa makahe ũrĩo mandĩkĩte gĩtĩo, ririkana ũrĩo mandĩkĩte nĩ mũikia wa kura niĩ nawe, no rĩo bũrũri ũkagarũrũka tondũ kaingĩ maikagia mabataro mao mbere ya mabataro ma mũikia wa kura. Gĩtaũ wa rangi kuma Mũthũre gũkũ nĩ mwena wa Kabete, na kĩrauga harĩ hĩndĩ thirikari yaugire demu ciothe nĩ ikũgitĩrwo, na arauga nĩ kũgathĩkwo watho atĩ demu yothe yarĩkia gwakwo ĩkairigĩrwo nĩgetha mĩtino ta ĩyo twakorwo tũkĩona hau ndĩkahanĩkage. Haya, nyina na ithe wa Mwangi marĩ mwena wa Tumaini gũkũ nĩ mwena wa Kalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, nao marauga tũririkane kũrĩ ona ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩthiaga na mbere na kũhũra ũteti. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria ingĩhota gũkorwo ngĩrongoreria ciothe, no ona mũndũ gwĩtwo Njaũ kana ithe wa Magi ndĩrona ndũmĩrĩri yaku tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩa na ũtukũ mwega, nĩyo tũkũrĩkĩria mohoro maitũ makĩrĩrĩ marĩ mothe. Tucemanie rĩngĩ muthenya wa rũciũ wa Jumatatũ, kiumia gĩkĩanjĩrĩria, kũrĩ mauga kĩanjagĩrĩrio muthenya wa rũciũ Jumatatũ, kũrĩ angĩ mauga kĩanjagĩrĩrio mũthĩ muthenya wa kiumia. Tucemanie rũciũ Jumatatũ. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Maciari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũgũtiga na tabarĩra ya njĩra-inĩ citũ tũkĩreherwo nĩ Simon. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ thutha wa kũingĩra njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩkĩtie kũhithũria namba nene ya ohwo arĩa maratungata cioho itiganĩte njera-inĩ itiganĩte makuruhanĩte na ngero cia andũ makonainie mũno andũ a nyũmba ciao. Ũmũthĩ tabarĩra ĩingĩrĩte njera-inĩ ya arũme ya Naivasha Medium kũrĩa kuohagwo ohwo arĩa matarĩ na cioho nene, na John Mashanga nĩ ũmwe wa ohwo aya. Ndohirwo kĩoho kĩa mĩeri 6 na nĩndahurũkĩte rũmande mĩeri 2. No rĩu thĩinĩ wa kĩoho-inĩ kĩu kĩa mĩeri 6 njera nĩ rutaga kĩndũ gĩtagwo remission, na remission ĩyo njera nĩ yacokire ĩkĩndutĩra, no rĩu mweri ũyũ 3 njerekeire gũkainũka. Nĩ ndona njera-inĩ citũ na ndanona andũ aingĩ mohetwo na makauga maũndũ ũrĩa manonera maruo-inĩ, no niĩ ndiaugaga atĩ nĩ gũgoka ũndũ ngorwo ngĩkinya haha. Rĩu ndĩ njera-inĩ ĩno nĩ ndĩrirĩte na nĩ ndĩcokerete maita maingĩ mũno, na ngauga gũtirĩ ũndũ ũgoka ngorwo ngĩhucĩkana na njera ĩno rĩngĩ maica-inĩ makwa. John Mashanga arehetwo njera nĩ mũrũ wa nyina nake. Haiya, thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera twakorirwo tũkĩgiana na mũrũ wa maitũ igũrũ mũgũnda, twambĩte tũkarutania mũgũnda tondũ my father arĩ na atumia erĩ. Nĩ arĩ na mũtumia ũyũ na nĩ arĩ na mũtumia ũyũ,
maikorwo nyumba yao ni yari na hinya wa mbeca no ithuĩ tũtiarĩ na hinya wa mbeca. Arauga njera nĩkuo acamanĩirie na mũtũrĩre ũrĩa mũritũ mũno. Mũtũrĩre wa gũkũ nĩ mũritũ mũno tondũ wa mbere thĩna gũkũ nĩ mũingĩ. Ingĩtara marĩa ngereire kuma rũmande-inĩ gũka nginya thaa ici ndĩ muohe, nĩ ndĩrirĩte na ngauga gũtirĩ ũndũ ũgoka ngorwo ngĩhucĩkana na kũndũ ta gũkũ rĩngĩ. No nginya mũndũ angĩkorwo akĩmena tondũ wa mbere gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũkorwo ũkĩrũga harĩa docks, ũkorwo ũgĩtwara handũ ũtarutwo nĩ mũthirikari mũthi wĩra na hau nja. Hatirĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ thegia haha na weterere kũheo irio na cũrũ wa rũciũ rũcinĩ kĩroko. Mũtũrĩre wa nanja no ndĩwende mũno tondũ hĩndĩ ndaa ciothe nĩ njikaraga ngĩyathaga. Wakorwo rĩta na hau no thiĩ na hau kĩanda mũgũnda-inĩ, thiĩ ndeme mabebe kana thiĩ nyune mbembe njũke hĩhie ndĩna starehe itarangĩirwo na itegũkorwo ngĩherithio oro na hanini. Gũkũ reke njuge ihera rĩrĩo rĩnene mũno na gũkũ o mũndũ wothe gũkũ njera-inĩ ĩno okĩte erire na ecokere, na ndarangia na friend ciakwa ciothe nĩ cinjĩrĩte gũtirĩ ũtecokerete. Hihi nĩkĩ mũranirie na mũrũ wa nyũkwa akĩona ũrigĩrĩrie gũkũ? Kumana na hau rĩu ngĩingĩra kwa brother yakwa na ngĩbunja nyũmba, ndarĩ kuo aikaraga Thĩka. Ngĩingĩra kwa brother yakwa ngĩbunja na ngĩkorwo ngĩruta indo na ngĩthiĩ ngĩciendia, ngĩambĩrĩria ũhoro wa kũnyua njohi na kũrĩa mĩra. Ndarĩkia gũkorwo ngĩbunja kwa my brother nĩ ndahũrire gĩthũri na ndaruta indo ciake, ngĩmwĩra ndarĩ kũndũ angĩndwara na ndarĩ ũndũ angĩnjĩka. No nĩ athire post police ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na gwitũ na agĩthiĩ akĩripoti na akĩmatarĩria. Borithi icio itianyitire tondũ nginyanagia na hau nĩ maugire cira wa famĩlĩ ĩyo matikũhota kũripoti. Akiuma kuma taũni ya Kahuho handũ hetagwo Kahuho agĩthiĩ nginya Ndũnyũ Njerũ na akĩhota gũkorwo agĩtarĩria borithi cia kũu. Borithi cia kũu nĩcio ciandokerire kũrĩ tarĩki 16 rũcinĩ thaa 11 ngĩigua ciaũraũra mũrango na ndagĩka-inĩ ĩyo maingĩrire gwakwa nĩ twagianire nao mathaa maingĩ mũno mangĩkanjĩkĩra bĩngũ tondũ nĩ ndamera gũtirĩ kũndũ mũrandwara. Rĩu kumani na hau manduta gwakwa nĩ twathire nginya post police ya Ndũnyũ Njerũ na makĩhota kũnyandĩkĩra mahĩtia marĩa ndahĩtĩtie na makĩnginyia igoti-inĩ rĩa engineer. Rĩu no kwĩrira arerira. My brother ndirĩ ndamũhĩtĩria rĩngĩ na tũtirĩ tuoranio na nĩ ndamwĩraga ona tũ igoti-inĩ ndiamenyire nĩ roho rĩkũ wanyitire na nĩ ngeretie na nĩ ndĩraugĩte ona ndarĩkia kĩho gĩkĩ nĩ ngageria Jutini ũrĩa tũgathiĩ tũikaranĩre thĩ tũkorwo tũkĩrĩanĩra nake na tũnyuanĩre nake na ngorwo ngĩmũhoya msamaha ũndũ itakamũhĩtĩria rĩngĩ tondũ nĩ my brother na tumĩte ndemwe na gũtirĩ ũndũ ũgoka tũtigane. Niĩ ndaga kwĩnyihia tondũ nĩ ndonaga tatarĩ ũndũ angĩnjĩka tondũ nĩ brother yakwa. No rĩu nĩ ndĩkĩtie kuona nĩ kũrĩ watho na watho ũcio nĩguo ũtũmĩte niĩ ngorwo ngĩcokera na ngenda nginya kũmwĩnyihĩria we mwenyewe. Nĩ arahoya kũrekerwo oro ũrĩa matukũ maku ma njera marakuhĩrĩria. Niĩ ndĩta John Machang'a no hoe John Machang'a wa Kamau, onake etagwo John Machang'a, twĩtagwo rĩtwa rĩmwe, no ndĩmũhoe mũhera na ndĩmwĩre gĩko kĩu ndamwĩkire kĩa ũnyamũ nĩ ndĩkĩtie kũhera na ndikamũcokera rĩngĩ. Kuguo no hoe nyũmba yao ĩndekere na nyũmba itũ, na kumani na hau nĩ ndĩrenda wĩiguithanio ũmwe mũnene mũno ũrĩa ngakorwo ngĩnyitanĩra niĩ nake, nĩgetha ndarĩkia kuma gũkũ njera-inĩ ici citũ ngorwo ngĩthiĩ nĩ ngwenda gũkorwo ngĩtarĩria acio ũngĩ mũndũ ingĩona akĩenda kũhĩtia ihĩtia ta rĩu kana mũndũ ũhĩtĩtie ihĩtia ta rĩu no nyende gũkorwo ngĩmwĩra akorwo agĩikara thĩ na andũ acio akoretwo akĩhĩtithanĩria na mahĩtia ta macio nao maikare thĩ merane na matikanetĩkĩre gũkinyania haha tondũ gũkũ thĩna nĩ mũingĩ, wĩra mũingĩ hamwe na kwĩrira. Rĩu my brother nĩ ndakũria ũndekere ngoro-inĩ yaku o ta ũrĩa nani ngũrekeire na gũtirĩ ũndũ ũgoka nguorote rĩngĩ. Gũkũ nĩ njera-inĩ ya arũme ya Medium Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Njera ĩno yohagwo andũ mena kĩoho kĩa mĩaka 15 gũcoka na thĩ. Ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ na njĩtagwo Simon Kime.